thengio muno makiria ngakihoka no ragithie na mbere na kurorera Gikuyu TV bururi wa Mugikuyu ni rucini rungi rwega ngakihoka no ragithie na mbere na kurorera Gikuyu TV. Eno ndio ceceni ngwiraga irathi na mbere na gutongoria ceceni ciothe ira cikoci kimemereke na ruthiomi rwa Gikuyu guku bururi-ini oro ndumwe na nja wa bururi na ni rucini rungi rwega na ndeke thiini wa mukawa wa Sagas niguo turakorwo tukimemerekia imwe kwa imwe na rucini kuma thaa imwe nginya thaa igiri gikonde kiri haha thiini wa tabarira no tukiri na atongoria mwanya mwanya twagikorwo tukiarĩrĩria maundu matiganite megie bururi, maundu maria mathi na mbere na kwiyumiria, maundu megie uteti o ndumwe na maundu mangi maingi nake Wanjiku ari hothe agikorwo agikorwo akimenya uria bururi uragithie na mbere na uria atongoria maragithie na mbere na kumutungatira. No nduzikana Gikuyu TV no turagithie na mbere na kunengeria kimanjika kia mbeca uria twenda gututigire ati thiini wa muhuko waku gukiri na kindu tukoretwo tukineana 10,000, 20,000, 30,000 na riu turagikiheana 40,000. Tigire ati thimu yaku kuria kwa M-Pesa gukira ciringi 10 ni amu icio nocio ugukorwo ugitinio tumaritwo Gikuyu TV uritume kuri 40,454 40,454 no tigire ati thimu yaku kuria kwa M-Pesa gukira ciringi 10 icio nocio ugukorwo ugitinio uri uratuma maita maingi noguo ukiri na kamweke kanene ga gukorwo ukihotanira. Reke tumenyane na mugeni wetu tukiri nake rucini rwa muthi niguo tukorwo tugithie na mbere na tabarira ino ya Gikuyu Gwathereruka. Munene kwana ate tena uru we chonjo kabisa uri okui ya wera kiu wa kamera iria tukimenya we ni weu na kuria umite niguo tukorwo tugithie na mbere. Muiruri wa Gikuyu TV hamwe twajitagwo Mugo wa maina wa kuma mwena wa kasarani ni ndi mwonjoria na muteti thiini wa kasarani. Okay. Tukiri na mheshimiwa Mugo wa maina kuma kuria mwena wa kasarani ugikorwo na kiuria no ndege korwo kimukinya no tume kiuria kukugerera kifugo 7 2 1 3 mheshimiwa he kindu kimwe gikoretwo gikigia Kenya muno makiria no wakiririkana kiume kihituku ni turakiri na maundu matiganite muno makiria tugithika andu eri omwe ni gwicino ragicinirwo mbunge wa kuria Kibra Kenokoth nake governor wa kaunti ya Bomet Joyce Laboso nake aragikorwo agithikwo muno makiria ni kumana na ndwari ya murimu wa cancer na andu aingi ni magikoretwo magituma marua murimu uyu ukorwo ugitangathwo hana ta murimu umwe ya mirimu iria ikoretwo igithumbura Kenya murimu kimiri na ndigwiciria ni wagikorwo ugitangathwo no mutongoria wa bururi agikorwo akiuga atiriri ni ukorwo akiga equipment thiini wa thibitari citiganite niguo gutigirira ati Kenya ni makorwo magitangikirwo na murimu uyu. Hihi miario yake na uria agikorwo akiaria kuringana nayo hana ta mutongoria hihi no amunyita mbaru kana hena kaundu kangi kagirwo korwo agikwo? Undu wa mbere Mr. John wenda kujia hindi wengi he maundu maingi tubatie gukorwo tukirora tigagia macini macini igukirehwo niguo no tutiri na madagitari ma guthondeka naki ma gutest nginya uhoro wa cancer wanyita tutondu otwatwara macini antu ngiatware o handu o thibitari niguo andu itumatirateithika tondu na kwina thibitari nginya thaa ici na macini icio no itihuthikaga niki tondu gutiri madagitari maria mangihota gwika atia gukorwo makirona na murimu ucio wa cancer. Madagitari maria magiko makiheo ni maria matari na experience njiganu koguo ni kureria ngira madagitari thiini wa bururi wa Kenya tutiri okay tutiri madagitari actually thiini wa Kenya ngirora oncologist maria makoretwo marikuo matingikinya 10 niguo ungihota ati urehe macini o handu thibitari na gutiri oncologist guthondeka akorora murimu wa cancer ni wega ni agikite wega ni gukigania kurehe macini no ni twahoya atiriri andu ituri mathomithio uhoro wa murimu wa cancer kugira na madagitari magukoma makiencourage guthomera uhoro wa cancer. For example madagitari maingi jukana ni trauma hii kana trauma ukiona tari hii murimu wa cancer ni death sentence no ni mafati kuonia atiriri deal na mundu uradi na mundu gota wika atia ukota kumuthondeka na acoke na hone niguo wanyita ugo madagitari mentality ya makoretwo menayo ni tugubatara mabe macenjio mentality yo menayo nigetha mahote andu amwe o mahote go specialize na uhoro wa guthondeka murimu no wa cancer. Okay koguo mutongoria wa bururi abatie gukorwo agika atia?
Mutongoria wa bururi ni abatie kudikira murimo ta national disaster. Ugo no urathi na mbere na guteteria na ndajiririe tene mwaka wa 2017 ndajiririe kuhinyiriria uhoro wa murimo wa cancer gukua national disaster. Ndakoretwo ngithiururuka kuma 2017 ndathiururukire muno the whole of that year, ngithiururuka 2018 ona nginya thaa ici no ndathiururuka. Thiururuka Kenya yothe. Thiururuka Kenya yothe tugithondeka conferences cia guthomithia andu uhoro wa murimo wa cancer na kumuonia murimo wa cancer ukoragwo ukihana atia na niki na ungihota atia ungimenya wina murimo wa cancer. These are the steps you have to gwika atia ufatie ukorwo githii. Na hihi mheshimiwa, thirikari niki kia tumire korwo itegutangatha murimo uyu ukorwo uri murimo wa kimiri, na hihi ni mbeca tari kana niki? Ngunda kwa Mr. Johnmo. Ninyonete thirikari makiaririia gwe makinya maigana ona. Ninyonete kuria bunge mubunge ugitwo women wa kuria Laikipia guko kitu wa ruguru ni atwarite uhoro wa cancer bunge na ni ukoretwo kiariririo thini wa bunge itu ya Kenya na pia kuria Senate ndio pia andu makigeria kwaririria uhoro wa murimo wa cancer na uria mangihota guteithia mwananchi kumana na murimo wa cancer. No riri ona tukiragia maundu macio mothe maundu mothe ona ithuĩ enyewe ta thirikari nithukorwo tukirehera maundu maya kuri wananchi. Wanyita riu bila bebe cikuhetukio ukuhetukio bebe cingire Kenya na nigite bebe ici imwe ciari na aflatoxin wanyita na muthuri umwe akiaria na akiaria kiuga muthuri ucio ari wa KEBS kiuga the rate ya cancer igukorwo iku after 15 years igukorwo iguru muno kana ukorwo ti uguo andu mekome mathibitari-ini ni uguo niguo kuri na riu niguo kuri uhoro ucio wa bebe icio ciari na aflatoxin bebe icio ciaregire gutwarwo mwena wa ciaregire gutestwo ni KEBS makirega cigeria thini wa KEBS cikigerio in another body iria testaga uhoro wa mimera wanyita itestaga uhoro wa mimera itestaga uhoro wa irio iria turabatara kuri iria ciirinde kurio itestaga uhoro wa mimera iria igukura ikiatia irio wanyita ruri ajira irio iria ciria direct hari mundu for consumption ni iragera ni irahota ni marega gucigeria standard iria ciagirire wanyita haha ni horona andu aitũ magĩũka kugira mĩrimũ ya cancer mikitaki ningĩ mũthenya ũngĩ nĩ wega kuona cukari urehetwo guo niguo ona ugetuka ni muru na ugetuka cukari ucio wina some metals wanyita wina metals thini wa riu niguo ndiroria atiriri maundu maya maroka ri na andu makaigua ndo thirikari ni magitetera cukari ucio ni mwega ri aigua ndo magitetera bebe icio ni njega ri ni gukorwo matari magia na andu marwarite cancer kana ni gukorwo oni ignorant amthemba uriku wanyita ni njiraga ndo atiriri murimu wa cancer either you are a victim wanyita or you are affected wanyita either ukorwo wi murwaru cancer kana wina mundu ukuite thini ni murimu wa cancer kana wina mundu murwaru murimu wa cancer ini nyonete my good friends magikuwa ni murimu wa cancer ni nyonete close relatives magikuwa ni murimu wa cancer na ningi ni nyonete andu aingi muno magisafa tiga matinda gwaku ati MP kana gwaku mundu wa Safaricom ni gwo thirikari irahota kuona ati murimu wa cancer ni uroraga andu murimu wa cancer uturite uragite andu aitu no uri andu matari meka atia andu matari mageria kuona wanyita no ri hindi oka watangatho ma TV ni no waraga mundu gwitwo Bobu Korimo no waraga la boso no waraga Keno Code wanyita how many more wanyita acha ni amurona hari iguru how many more wajiko megukora magikua ni wajiko igana megucoka meguthi na mbere gukua amakogi gakinyira mundu uri wi hari iguru kwe ni getha thikari ona ati murimu wa cancer wiku ni uri ngiuria thirikari atiri ni irehe machine icio ne thomithia mandagitari maitu icio mutongoria araugire ni aragikire wega no yo ti solution ni arehe nginya mandagitari eturo hebro mandagitari me specialized na kurora murimu uyu wa cancer ana 100% sure tadi murimu wa cancer stage 1 na stage 2 murimu ucio ni ufuranya wona ukehera stage 1 na stage 2 manyita ukira kweterera ukinya hari stage 3 manyita riu wakinya stage 3 ukorwo mwena wa kiria wa therapies na nyamu ici gwitwo kiria chemotherapy manyita riu cigũkorwo cigũ na cost igũkorwo igũrũ mũno riu nini gwaje ona thirikari icoke thina mbere na uhoro wa awareness tikiandu itu mamenyithio murimu wa cancer uri wikaga atia murimu wa cancer ungeũnyito no ngithia rothia na mbere tikiandu itu ma encourage gwikwo screening ma screen unaona
kitu kia mbele thikari na itarehete machine ici ni habe screen andu reke ku organize kila every part of Kenya andu mascreen kila mundu amenye status yake othore wa mulimu wa HIV wokite no gukajia kwa ipo andu biu no andu metekerire ku testing mulimu ucio ni uthiete hata icio mulimu wa cancer tha icio ugu mulimu wa cancer uroraga andu gukira mulimu wa HIV tuberculosis na malaria ci combined anyita uroraga andu o muthenya uroraga andu aingi gukira andu mulimu wa HIV TB na malaria ci combined ugo mulimu ucio ufatio ko aikoro malaria yatikite national disaster malaria why niki tutagite ko tutagathite mulimu wa cancer uroraga andu o hindi Thini wa tabarira ya Gikuyu Gwathereruka tukena mheshimiwa Mugo wa maina kuma kule mwena wa kasarani na mutongoria ni muteti na no tukena nake rucini rwo muthi na hihi mheshimiwa ekedo okugwetheka ukafere uno makiri maundu megie mirire hihi mirire ria akenya maria nayo gwa kahinda gaka hena mirire ria rathi ugacungiria murimu wa cancer ni mingi muno muthenya ungi ni ronire uhoro wa nyama niguo wanyita nyama irekirwo dawa niguo wanyita na niguo gukuria kiria tiriri umuthi uyu ungithi haria supermarket ri ukora icungwa ria na guku ikamba-ini na icungwa ria South Africa ri ukwa icungwa ririku ya South Africa ukwa icungwa ria South Africa wanyita uthi haria ukora grapes iria ciakorirwo Kenya na grapes iria iragirwo Egypt kana South Africa uguteng'era grapes ciako ciana haja wa bururi ithu Kenyans twatwekire obsessed na indo cia kuma na nja niguo wanyita twatwekire obsessed na indo cia kuma na nja no tukarigwa atiriri indo ici igakinya Kenya ri kitu giki gikarite mbiko cigana nigetha gikoge gi fresh wanyita icungwa ri ungitu icungwa haha umuthi urige haria riu ikathi ko cigana ritahohete konini ikathi konini icungwa ri riu South Africa to ri tuigwa ri nigiuka Kenya ri tura supermarket ri riago icungwa ri ritithukaga wihurie ciuria nyingi muno niki gikoto gi preserve nyamu icio wanyita mirire ithi turaria gikoro we ura iria ria turanywa nginya iria ria uranywa unaona aikoro ndi mundu nionaga handu ha guthi kuruga ta foga mucii wacha niende kanunue junks supermarket ni ngore ma junks joke jiketea joke de handu ha guthi ndagiruga mirire itu ni rajangia muno mirire itu ni cenjetie andu maraopta handu ha guthi kuria ndoma haya mara indo ingi niguo ona mara idomi ona riu ni mundu madida the more lifestyle ya cenjetie the more rate cia cancer cigukorwo ciri iguru wanyita uguo ri reke tumenyere andu magakuria ko mundu haria ni amenya kiena kandu hake ndi handa ko ni tunyanya tukida nyamu itai na dawa na thio wikira dawa reke irio ni kigunywo menya ni nyamu yo ni healthy ndiameno rajiraga atiriri ati ngina iria ria tuko tukinywa ri wonaga ng'ombe hasa iciaraga gacau gagakorwo iria yagirwo gukora ikiruta no ria gacau yake no ru tukamikira dawa tukamikira igakona iria ringi ngina iria ria turanywa ri everything niguo yakora lifestyle ria ya battery ria iguru ri na ningi andu itu tugikorwo tu obsessed nginya na mbeca guthondeka faida tukathondeka guthondeka faida no ne nginya bado guku ici ciario mikawi ni cigukucekeria nona andu fiu guku irathecwo dawa wanyita guku irathecwo dawa nigetha kiero kiu kinenehe regi wakora kiero ngina nekena na ngina ukira guko kwa mundu kari atiriri no guku ya kawaida kweli ni dawa cia kawaida beca no ri mundu akenda mbeca gukira muoyo wa andu aya andu makenda mbeca gukira mioyo ya andu magacoka makaje kurira cancer we ugikirira andu dawa yo thini wa irio ri sister yako acokia kwene cancer ni ukira thirikari guteithia you as a cause mheshimiwa ukoretwo githuguka thini wa matura matiganite muno makiria wakorwo githi gwika andu maskrini cigi murimu uyu wa cancer hihi maundu megie andu gukorwo magikuona murimu uyu iyo ni njira imwe ya gukorwo ukioya mwerekero wa gukorwo ugithii kundu gutiganite gukorwo ugika andu screening gitumi kiria gitumire na gukorwo ngithiururuka wika uhoro wa screening to kasarani ni uthugukite muno ni thiurukite mwena wa kasarani ona menene ngi ya Kenya ni thiururukagite niguo no gitumi kiria gitumire ngoro ngithiururuka muno ni murimu wa cancer ni kuona my close friend ora mathiite ni murimu uyu magikua ni ndu wa murimu uyu wa cancer it affected me a lot na ngona nginya even close relatives me hao magikua tondu wa murimu uyu wa cancer ni ndenda kumenya muno murimu uyu wa cancer niki na ndendaga muno to make sure gutiri mundu ungi ura suffer ni ndu wa murimu uriku ni ndu wa murimu uyu wa cancer
tondu mundu amenya stage 3 mundu amenya rudi na murimu wa cancer kana mundu abia screen amenya murimu ena murimu wa cancer ona gathano that one is a death sentence wanyita ithe tugiuka tukimera riu this one toginya ko it is not a death sentence wanyita cancer is a death sentence ninyonete andu angi mena breast cancer na makahona wanyita ninyonete andu angi mena cervical cancer na makahona wanyita ninyonete andu mena mithemba maingi muno ya cancer na makahona ninyonete andu angi turifae tutestate tukaifa na makahona niguo Thini wa tabarira ya Gikuyu Gwathereruka tukina mheshimiwa Mugo maina kuma kule mwena wa Kasarani no tukina ke rucinwa muthe thini wa mukawa wa Sagas nemwe kwemwe na tuke bagushoka kule mwena wa studio tukoro tukigwa ndumiri ithatu na nduzikana Gikuyu TV no twagithina bena gukunegeria mbeca niguo tutigira ati thini wa muko waku gukira kindu urifati gukorwo gikana gutuma ritwa Gikuyu TV utume kule 4045 form 4045 no tigire ati thimu yaku kura kwa M-Pesa gukina ciringi 10 ni amu icio no ucio ugukorwo gitinio tuma maita maingi tondu andu amathi na mbere gutuma maita maingi neo makina kamweke kanene muno makirie ga gukorwo makihotanira tigire ati matwa maita maingi niguo onawe ukorwo ukihotanira tobe tuthie bureki gwa kahinda kanini tugicokereria thini wa ikere karia kere koguo ndukae guthie kuraya.